Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩcakaya marĩhi moru thengia wa ũrĩmi ũyũ gũtungatwo na njĩra nene. Arĩmi marĩhwo na nĩgetha No mwaka ũyũ rĩu arĩmi aya nĩ akenu thutha wa o mũrĩmi kwamũkĩra dividends iria irĩhĩtwo na mang'otore kenda harĩ o kiro ĩmwe. Bonus ĩkĩrĩhwo ĩrĩhagwo ĩkoragwo ĩkĩrĩhwo indo ithatũ hamwe. Ĩrĩhagwo mbeca iria ciendio macani, ĩkarĩhwo dividend from the associate companies which are around seven of them, na interest ya mbeca iria ikoragwo bengi. Rũhonge rwa KTDA rugĩte rwĩkĩte ũũ nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi gwĩtiria makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kũrĩ andũ maroigaga KTDA ndĩrĩhaga bonus na ndĩrĩhaga ndĩrĩhaga dividend from the associate companies, na to correct that one, tũrona tũ separate mbeca icio. Noguo tũrĩhaga na bonus hamwe tũracirĩha. Tũroiga arĩmi nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ gũkoretwo wa corona, tũroiga korwo nĩ marĩhwo nĩ wega rita rĩrĩ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma kĩrĩa ma accounts, andũ aingĩ nĩ monaga page, especially page 11, nĩ ĩkoragwo explainĩte wega ũhoro wa dividends iria tũheanaga. No mwaka ũyũ tũraheana tene mũno tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Kauntĩ ya Murang'a kũrĩ ithĩi 10 cia macani, na kwa mũhiano arĩmi 9,000 kuma gĩthĩi-inĩ gĩa Gĩthambo nĩo mamũkĩrĩte mbeca iria nyingĩ, amu itinga rĩrĩ rĩramũkĩrire mirioni 17. Ndĩra receive o he kiro ciringi mang'otore kenda, na ndĩraigua ndakena mũno tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo kwĩna mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa COVID-19. Rĩu nĩ irakorirwo ciahatũra handũ hanene mũno itarerĩgĩrĩire, tondũ ona ndakĩrĩ o wĩra-inĩ ũguo ngĩkĩigua message ya thimũ yarehe, ngĩgĩcoka gũkĩrora rĩ, nĩ information kuma kwĩ bengi gwĩ kĩndũ kĩaingĩra kuo. KTDA matirĩ matũconera tũrĩ ta arĩmi a macani, na mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo tũnyitĩrĩirwo nĩ KTDA gũtirĩ ũndũ matũhithaga, tondũ onakorwo nĩ mbeca tũkĩheo nĩ tũheagwo payslip, mũndũ agakĩona mbeca iria ciake akĩhetwo. Arĩmi aya rĩu magĩtarĩria gĩkeno kĩao na kuga mbeca ici nĩ ikũmateithia rĩrĩ kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19. Kahinda gaka, kũringana na rĩera, cai nĩ umĩte wega na ndĩrahota kũrĩha. Mbere nĩ ndĩrarigĩtwo ngwĩka atĩa, tondũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo nĩ kĩrathiaga gũthira na mweri tũtirĩ twakinya gatagatĩ-inĩ, no rĩu kĩu ndĩraheirwo gĩgũkinya mũico wa mweri. Rĩu arĩmi aya marenda rũhonge rwa KTDA rwĩkage ũguo hĩndĩ ciothe nĩguo ũrĩmi wa macani ũgacĩre. Nĩ 2018 na 2019 rĩ, kaĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ ciathiaga kũ, tondũ tũtirĩ twaheo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩreyũririe. Ĩni, kana nĩ megũcoka mathiĩ na mbere gũtũhe o ũguo, kana nĩ tũrakinyire mũico wa kũheo? Ona mbere ũguo mataroĩ nĩ mbeca icio nĩ iheanagwo, no iraheanagwo na njĩra matoĩ, tondũ iraingagĩra thĩinĩ wa bonus. No rĩu mbeca nĩ cioka separate na cioka kahinda karĩa kagĩrĩire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩkiuga, korwo no gũkĩhoteke ona mbeca icio ciũkage ũguo, no gũkorwo arĩ wega. Arĩmi a macani maugĩte mbeca ici irokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, kuona aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna kumana na bũrũri kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatara Kĩharu, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.